uria ru watuika niguo ugukorwo ukiambiriria na kahinda-ini gaka makoretwo magithurithania kura ciothe cia aria marahuranira giturwa kia president muno makiria tukiona aria marakorwo magitengerania muno mwena uyu ni mahatagati ka Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga na thiini wa kaunti ino ya Laikipia ni twakona na andũ uria kwĩrĩgĩrĩte andũ megũkorwo akĩrĩria nĩguo gũikia na gũgĩkinya thaa 11 nĩgũkorwo atĩ thinacara kituo ciothe na ceceni ciothe cia ũikia wa kura nĩgũkoretwo ciahingũrwo gũtirĩ kituo kana gũtirĩ ceceni ona ĩmwe yakorwo ĩkĩongererwo ndagĩka cia gũthiĩ na mbere na gũikia kura na ũndũ ũrĩa twakorwo tũkĩona ũndũ ũrĩa tũtamenyerete nĩ atĩ thĩinĩ wa mĩario ĩngĩ ya ithurano rĩrĩa ithurano ciahingwo thaa 11 gũkoragwo ona kũrĩ na raini ndaihu iria cikoragwo kuo andũ magĩthiĩ na mbere na gũikia wa kura no ũmenya wa ũmũthĩ Kenya thaa 11 gũtirĩ issue makuo thĩinĩ wa ceceni nyingĩ cia gũikia kura na no kũhingĩrwo na nĩkĩo ona thaa ici gũtarĩ kũrakinya ona arĩ thaa ĩmwe kura nĩ ciambĩtie gũkorwo ciĩthurithani nĩguo cicoke itarwo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ona tũkĩaria nĩ hau mbere kabere na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro arĩa nĩ arĩ twakorwo tũkĩaranĩria nao nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PSP Mwangi Kĩũndũrĩ na mũtongoria ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩu kana mũmbunge wa thaa ici Amendedi nĩ makorwo makiuga atĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte aikari kwaga gũkorwo makĩyumĩria nĩ kũhatĩrĩrĩka kwa mũtũrĩre kũrĩa makoretwo makĩona kahinda-inĩ gaka na makauga atĩ angĩkorwo ũndũ ũyũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkũbatara gũkorwo gũkĩrorwo mũno makĩria kuona atĩ nĩ marauga atĩ wa ũigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa makoragwo magĩthurwo andũ makaga ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ atongoria ao na mũno makĩria magakorwo nĩo mataroka gũikia kura kana makona ũndũ wa gũikia kura tũtaptaira-inĩ mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrora kura cigũthiĩ na mbere na gũtwarwo mũno makĩria tũgĩcoka na wa Thigndo Secondary School kwene kĩo tarĩro gĩa cia kaunti cia Laikipia ya irathĩro gĩcigo kĩa mbunge irathĩro kĩrikania wa wiki nĩ atĩ kaunti ya Laikipia rarĩ na kana ĩna ikinya nĩ wega mũno makĩria Paul Mwaniki reke tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa ceceni ĩmwe hena maũndũ marathiĩ na mbere ũririkane mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie arĩ mwena ũcio reke tũhiũke mwena ũcio tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Haya kuronekana hihi kwina githagathago mwena ũcio uria ũrahũranĩra gĩturwa kĩa governor na tigiti wa Njoge Muhera uria ũrahũranĩra gĩturwa kĩa governor na tigiti wa kĩama kĩa UDA and Waigũrũ ari mwena ũcio kuronekana kwina githagathago kireyumĩria tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩ marĩkũ mareyumĩria mwena ũcio ũririkane nĩ gĩturwa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri matiganĩte and Waigũrũ wa kĩama kĩa UDA oro hamwe na mũndũ gwĩtwo wa Ngũingĩrĩcĩ ũrĩa ũrarũga reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Those papers at this time of the night. Yeah, and with a border. And with a border. So simple. Akuje hapa. Motorbike. And again you are hiyo mipango ya rigging haitafanyika Kirinyaga. Haitafanyika Kirinyaga. It will not happen. Na pia hata watu excellency kwambia mtu yake washia ndio alikuwa anapatia pesa kama hiyo wagani sababu ukiongeza every police station unasaidia watu alafu mheshimiwa hata police station ilikuwa imeisha unajua tumekuwa nayo bado na they are form 41 zenye zinakuja kuassist watu wa vote ambao vindoza zinakaa kwa KMC tu hao watu tuonyeshwe wako wapi hao walikuwa wanakuja kuchagua tumekuja kama kumefungwa you are not the one to explain yes the one to explain and they kaanza motito wakakuta mokidoli nao being targeted when yes we don't have votes in Kanyekine when it belongs to you you are not the only person who comes from Kanyekine when sisi hatuna votes in Kanyekine alafu why you saying Kanyekine is being targeted it's part of Kirinyaga no Haya ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ na ũrĩa ũragitĩra
giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA ni kuronekana kwina hihi githagathago kireyumiria mweno cio ni turona mafitha a ugitiri itugukorwo tukimenya niki hihi giakorwo gikiyumiria na gitumi kia governor mubi wa iguru gukorwo ataiganeire ni githagathago na iria iraonekana gukorwo kionekana mweno cio ni tugukorwo tukimenya gitumi kia githagathago giki mweno cio wa Kirinyaga uririkane wainaina wa Kiari ari mweno cio niguo gutumenithia maria mothe megukorwo makiyumiria uririkane giturwa giki ni kiguciriirie ahuraniri matiganite seneta wa county yo oro hamwe na mundu gwitwo wa Ngoigiri Ciori urarugamaga na tigiti wa mundu kiumbe wa iguru uria niwe urari governor wa county iyo nitugukorwo tukimenya hihi na nginya uria wari governor wa mbere wa county iyo nitugukorwo tukimenya ni maundu mariku marathie na mbere na hihi gitumi kia wa iguru gukorwo ataiganire reke tuhiuke o ringi tuthikiririe maria marathie na mbere. No tugukorwo tugithie mwena ucio nigetha tutigirire ati ndunahitũkwo ni maria mothe meguthie na mbere kwiyumiria muno makiria thiini wa county iria cigukonie ari ni hamwe na county yo ya Kirinyaga kuria kuronekana kwina githagathago giakorwo gikiyumiria ni turona governor wa county yo noria uragitira giturwa kiu kia o governor na tigiti wa kiama kia UDA ari hau no turona mafitha a ugitiri mari mwena ucio wa iguru ni aronekana gukorwo ataiganeire ni tugukorwo tukimenya gitumi ni kiriku hihi mateta make ni mariko na uririkane maya mareyumirie o riri utari wa kura wambiriirie thiini wa Ceceni itiganite koguo wainaina wa Kiari ani mwena ucio ni gukorwo gitumenyithia maria mothe mekwiyumiria mwena ucio thiini wa Ceceni cia utari wa kura thiini wa county yo ya Kirinyaga uririkane ningi no tugukorwo tugikumenyithia maria mothe meguthie na mbere gikorwo ni county ciothe cia Kirimaine Laikipia Nyeri Murang'a Kiambu Meru Tharaka Nithi nginya Naikuru icio ciothe no tugukorwo tugikumenyithia maria mothe megukorwo makiyumiria uririkane ningi mwena wa Gicua-ini mundu gwitwo Ndegwa wa Gathungu ari mwena ucio gukumenyithia maumirira maria meguthie na mbere kwiyumiria koguo uthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ uririkane kwa ihinda riri Uikia wa kura ni uhingitwo ni ukorirwo kihingwo riria cihandire thaa 11 na utari wa kura ni wambiriirie thiini wa Ceceni imwe cia Ceceni ciothe 246 magana meri ma 33 guothe bururi-ini mihang'o ino ni yambiriirie na uririkane no tuguthie na mbere gukumenyithia wona mihang'o ino ya utari wa kura yarika thiini wa Ceceni cio ginya kunengererio kuri thiini wa Ceceni nene ya kwamukira maumirira ya Bomas no tugukorwo tugikumenyithia maya mothe uririkane no ngari wa Kamau mari hamwe na Kimani wa Ngujiri ni mambite hema mwena ucio niguo gutigirira ati riria maumirira megukorwo makirekererio mwena ucio twambirire na giturwa kia MCA agikorwo ni giturwa kia mubunge kia woman rep kia senator oro hamwe na giturwa kia governor maumirira maya mothe oria mekwambiriria kurekererio thiini wa Ceceni nene ya kwamukira maumirira ya Bomas guku mucii wa Nairobi tugukorwo tugikumenyithia na njira iria yagirire koguo uthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ na no wega ngoro ngikumenyithia githurano giki kuringana na kamiti ya IBC irandikithitie aikia akura milioni 22 22.1 million nio marakoretwo meyandikithitie na beria irongererekete kuma milioni 19 mwaka wa 2017 na mbere ya yongererekete no kuringana na uria tukorirwo tukiona mothe na kuringana na ndumiriri cia andiki aitu aria mari thiini wa Ceceni itiganite kana aria megukoragwo makirora mihang'o thiini wa Ceceni itiganite nigukorirwo na unyihu wa aria makorirwo makiyumiria thiini wa Ceceni ici guikia gwa kura ginya rucine ikihanda thaa 3 kwina Ceceni andu mategwikinyetie reke tukorwo tugicoka county ya Kirinyaga kuria githagathago kireyumiria tumenye maria marathie na mbere.
That is what they want to do. Their suspect voters on that list and then show that the votes in that polling station is higher than what it is actually. Na mbona hamheshimu gavana wetu venye anamwambia mumwitie mwenye anakuwa hamtaki. Kwa nini hamtaki? Hello. Kwani huyu pio kwani amefungua huko na kufuli? Si atoke hapa nje. Aelezee. Haya, kiu nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩronekana gũkorwo gĩkĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ tũrona gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa igũrũ noria ũragitĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA. Kĩrĩa kĩronekana agĩteta arĩ hamwe na arũmĩrĩri ake. Nĩ tũrona maabitha a ũgitĩri marĩ hau. Tũtirĩ tũrahota kũmenya wega fiũ nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere, no nĩ tũrenjera nĩguo kũmenya hihi mateta ma Anne wa igũrũ nĩ marĩkũ hamwe na arũmĩrĩri ake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia wona twamenya fiũ nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kana mateta mao makoniĩ kĩ. Nĩ tuona arĩ hamwe na agents ake hau na hamwe na arũmĩrĩri ake, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mamwe kana maria megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria igũrũ wĩgiĩ gĩthagathago kĩu kĩrĩa kĩronekana kwĩyumĩria thĩinĩ wa ceceni imwe ya ũtari wa kura thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ũcio nĩ Anne Mũmbi wa igũrũ ũrĩa ũragitĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũgavana na kaunti-inĩ ĩyo. Ũririkane gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩragucĩrĩirie andũ maigana ũna arĩa nĩ senator wa mwena ũcio, Kĩbirũ oro hamwe na Wangũi Ngĩrĩcĩ ũrĩa nĩ ũrarĩ woman rep wa Kirinyaga ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe oro hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mothe megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Ũririkane ningĩ no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra marĩa mangĩ ningĩ megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria mũtaratara kana mĩtaratara ya ũtari wa kura. Ũririkane ceceni ici cia Uikia wa kura nĩ ĩkorirwo ikĩhingwo kana mĩhang'o nĩ ĩkorirwo ikĩhingwo rĩrĩa ciahandire thaa 11, na koguo ceceni ici cia Uikia wa kura kwa ihinda rĩrĩ nĩciagarũrwo na gũtuĩka ceceni cia ũtari wa kura. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno yothe, no tũgũkorwo tũkĩng'etia mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ũririkane andĩki aitũ marĩ cemba gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Ũririkane kaunti ya Mombatha mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ arĩ mwena ũcio, agĩkorwo nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, Laikipia, Kiambu, Murang'a, Meru. Icio ciothe no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ningĩ no wega gũkũmenyithia atĩ mũndũ gwĩtwo Nũngari wa Kamau marĩ hamwe na Kimani wa Ngũnjiri marĩ cemba gũkũmenyithia atĩ rĩrĩa mũtaratara ũyũ kana mĩhang'o ĩno yarĩka thĩinĩ wa polling centers na maumĩrĩra maya makorwo marĩ ma kũrekererio thĩinĩ wa ceceni nene ya kwamũkĩra maumĩrĩra kana National Tallying Center Bomas of Kenya gũkũ Nairobi, tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia wona maumĩrĩra mau mambĩrĩria kũrekererio. Gĩkĩ nĩ kĩgeri 2022, tũrakũmenyithia atĩ kana tũratigĩrĩra wendo na hĩtũkwo nĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ũhoro ũkonainie na ũikia wa kura, ũtari wa kura, gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya marĩa mothe megũthiĩ na mbere. Reke twĩkĩrie oro hanini tũgũcokereria na mangĩ maingĩ kahinda gatarĩ kũraya. Kameme TV.